Harĩ wonjoria o wothe gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ bata ta kũmenya mabataro ma agũri na ahũthĩri a kĩrĩa mũndũ arendia kana motungata marĩa araheana. Agũri na ahũthĩri nĩo manyitaga itemi inene makĩria gũkũria biacara. Hĩndĩ ciothe gũtirĩ hĩndĩ mũgũri ahĩtagia. Bata wa kũmũnyita wega na kũmũhe motungata makinyanĩru nĩ ũndũ ũtũmaga ona mathiĩ nja na kũhunjĩria andũ angĩ ũhoro wĩgiĩ biacara yaku. Kwitũ customer nĩ our boss, nĩwe atwandĩkĩte wĩra ũyũ, koguo no nginya tũmũigue na no nginya tũmũtreat wega. Nĩ ndĩbundithĩtie atĩ customer ndakanatonye nduka-inĩ akaga kĩndũ. Ta mũhũri biacara no nginyagia ũhũthĩre njĩra itiganĩte kũgucĩrĩria agũri na ahũthĩri a motungata, ona kũmenya wega njĩra iria ũkũhũthĩra gũtigĩrĩra matinathamĩra kũngĩ. Okorwo nĩ Dithemba-inĩ ndĩmaheaga, okorwo nĩ tũ t-shirt ũguo, gũkĩ promote wĩra nĩguo rũciũ ndakanandiganĩrwo. Yani nĩ ageni aitũ a bata mũno gũkũ gwitũ, tondũ hatarĩ ho matarĩ ho tũtingĩhota kuona kĩrĩa tuonaga o mũthenya. Na kufanya faida ya muhimu kabisa ni kuweza ku satisfy our customers good services. Kũrĩ mekaga ũguo o kĩũmbe, no nĩ kũrĩ angĩ mandĩkaga aruti wĩra marĩ na ũtaaramu wa kũrũmbũiya agũri na ahũthĩri a motungata. Acio nĩo mahutanagia na agũri o hĩndĩ ona gũkĩra ene biacara. Nĩo ũthiũ na kanua ka wonjoria o wothe, na nĩgetha ithithi ciao ithere na ahũthĩri motungata mone ta biacara yaku ĩrĩ njega, no nginyagia marũmbũiyo wega wega ũũ atĩ wĩrutĩri na meciria mao mothe marĩ wĩra-inĩ wao. That is the person keeping your customer, because by talking to your customer on a daily basis, there's a lot of information they get about the heartbeat and the pulse of the market. Kambuni ya Safaricom nĩ ĩmwe ya iria ciĩkĩrĩire mũno gũtungata aruti a wĩra a kũheana motungata kũrĩ customers ao. Aya nĩo andũ a bata makĩria, nĩ amu nĩo matũmaga mamenye mateta ma ahũthĩri matiganĩte. Now, somebody would think the person who offers customer care services is just that person who picks the phone. Not really. Customer niwe munene, niwe muthamaki wa biashara ya mundu. Utari na customer ndũrĩ biashara-inĩ. Customer waku service ĩrĩa athiĩ nĩwe ũgũthiĩ gũgwaka na kũu kũngĩ, kana akũrehere customer angĩ. Wa mwe service ĩtarĩ njega ndagacoka, ona egũthiĩ akĩraga andũ na kũu ndikanathiĩ hau rĩngĩ, mũndũ ũcio ndatwĩtaga andũ wega. Aruti wĩra aya nĩ macemanagia na moritũ wĩra-inĩ wao, ona gũtuĩka maũndũ maya nĩmo matũmaga mende o gũthiĩ na mbere. Rĩngĩ na rĩngĩ customer nĩ marumanaga kana makaria ũru, no ũndũ wa mbere ngamenya ti niĩ Georgina mararuma, nĩ tondũ marenda gũtwĩra harĩ ũndũ matakenetio nĩguo. Kwĩ customer rĩngĩ ndarahota kwĩyerethera kĩrĩa kĩra, koguo no nginya wĩkĩre iratũ-inĩ ciake ũmenye kĩrĩa customer arenda. O ta andũ arĩa angĩ, aruti wĩra aya nĩ marĩ maũndũ mao kĩũmbe macemanagia namo ma kũmaritũhĩra ngoro, no ũngĩhũra thimũ hĩndĩ ciothe mamũkagĩra makenete, mahithĩte marĩa maragerera, nĩ tondũ nĩ marũmbũyĩtio nĩguo matungatĩre customers wega. Ngiuma mũciĩ nĩ menyaga ndoka wĩra, na rĩngĩ ona customer ũrĩa ndoka gũteithia rĩ, onake na maũndũ make, koguo ingĩtukanĩra makwa na ma customer rĩ, no twage gũteithania. Na gũtirĩ mũthutũkanio wa arĩa marĩ na mawathe, nĩ amu o mũndũ nĩ arĩ na itemi rĩake. Andũ aya marĩ na wathe makiuga nĩ gĩkeno kĩao gũkorwo makĩheo kanya o ta andũ arĩa angĩ, kuona o mũthenya mainũkaga marĩ na gĩkeno rĩrĩa mamenya nĩ macenjia mũtũrĩre wa mũndũ. Nĩ njiguaga tũrĩ arũmbũiyo ũrĩa kwagĩrĩire, na kũheo kanya ga kũruta wĩra ũtekwenda, matekwenda kuona atĩ ndũngĩhota, tondũ mũthenya rĩ, nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩmenya atĩ customer ũrĩa ndĩrahudumĩra rĩ, mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, ndaramenya mũndũ ũrĩa araria nake ahana atĩa. Mwĩrĩ kaingĩ nĩ ũbataraga mathaa ma kũhurũka, na nĩkĩo mathondekeirwo handũ mangĩthiĩ kũhurũka ona gũthoma, ona handũ mangĩthiĩ kũnogora ciĩga, nĩgetha makahota kũhurũkia hakiri mbere ya mathiĩte wĩra-inĩ wao. Ũndũ ũrĩa moigĩte atĩ nĩ ũteithĩrĩirie na njĩra nene kuongerera mayũ wĩra-inĩ. Kiumia gĩkĩ nĩrĩo thĩ yothe ĩmũrĩkaga na njĩra ya gũtũgĩria arĩa othe maheanaga motungata maya, na kũringana na ahũri a biacara matiganĩte nĩ atĩ ndũkanahũthie customers aku, nĩ amu acio nĩo mangĩtũma wĩrũgamie ona kana ũhagũke. We not only have fun, but we recognize people who have consistently performed and depicted or exhibited customer experience skills throughout the year. And they win awards. It's not little money. Thĩinĩ wa wonjoria, customer gũtirĩ hĩndĩ angĩkorwo akĩhĩtia, na nĩkĩo kũmenya gũthikagĩrĩria ona gũkirĩrĩria customers aku nĩ ũndũ ũngĩtũma matigakweherere na ihenya. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.